County, Kandara Division, Kagodoine Ward, Githunguri Village, na itura ritagwo Matuto. Ngero cia andu kumagara na gucoka kwagwo kaimana no cithiete na mbere kuonekana na guthumbura micii meingi matura-ini matiganite guku bururi-ini. Itura riri na muci uyu ari umwe wa kuria kwina undu ta uyu. Riu undu ucio ni unduraga muno na ngarigwo niki ndie ndamenya niki no ni hoyaga Ngai ko Ngai no etikire acoke ona ko ni kuria hi hakiri muciari wa muhitiirie kana hari undu wa murakaririe oke tuhoe atuhoe musamaha tumuhoe musamaha. Ndietikitie ndagoka, njitikitie ni agoka, njitikitie ni agoka tondu hoyaga Ngai uria wi muoyo na ngera Ngai akorwo ni akuire Ngai menyithia ni akuire nigetha horo wakwa uriganire menyage ni akuire no ni nyonage muoyo tondu ko ni akuire ningimenyaga ni akuire. Guku ndiraganirwo rugano rwa uria mwana wa thukuru aregire githomo na kura na ndacoke kuonekana ringi. Na mwana ucio wakwa witagwo George Njoroge ni orire 26 na mahinda maria ari form 3 magukigia mugomo guku thukuru Githunguri mixed agithie Nairobi Dodora phase 4. Riria athire ku Nairobi akiuga ndekwenda cukuru hindi ria gwatuikire ni kuracokwo ngithie ngimugira akinjira baba wakiuga thie Mombatha to ni kwa koragwo ngithie ngimugira akinjira ndegũthie Mombatha egũikara hau araruta wira na tugithie na tukiaria na mundu ucio bosi yake na akinjira ari sawa hau egũikara ndegũthie. Akinyumagari kinya stage na ngioya ngari akinengera 500 akinjira mami maya ni mafia nie ngiuka thutha wa kunina kiumia kimwe ri bosi yake akihurira thimu akinjira George aku ngimwira aca ndari guku kuma hindi ria wari guku ri ena thiku 2 atonekete haha na uria maraikaraga nake ri kuratuika ndaroneka na ndari ku arutaga wira mwanake ucio andikitwo handu kirabu-ini brother yake endagia kirabu nake endagia buciri koguo macemanagia hwaini uyu tuku agathie nake uyu akaima wira-ini agoka no muthenya uria imirire thaa 5 ri oka ndakorire George nyumba na nguo ciake itiari nyumba agikora George ni umite ndakimenyekire athiku Akiura ri kana agithie wira Nairobi ri ni ndarihite mbeca ciothe school fees na ni kura ciorire. Kumania na hau mihango ya kumwetha ikiambiriria agiethwo na ndaronekana. Report ni yagiukire muno na gukirwo ndaroneka kwina andu aingi agwitu makiri ku ngirwo ndaroneka na gutiri kundu aroneka. Riu niguo ni ndathire ku ngioya ikinya ngithie ku hindi baba wari Mombatha na ndokaga ngioya ikinya ngithie ku Nairobi ngimwetha ndiamuonire kinya njera gutiri handu tutathire tugithiuruka kundu kuingi muno tukimwaga ni ngiuka mucii ngi relax ona tutia reportire kinya borithi ngiuka ngihuruka. Riu ningi ndahuruka ri ngiambira kumucaria ringi ngithie ngimucaria ngithie kinya guku njera eno ekoragwo Kamiti ngithie Kamiti to Kamiti niko itathiite ngithiuruka ku gwethe guti kundu itamuoni ni thiurukite kundu kuingi muno gutire handu ndamuonire. Riu niguo ndagiukire ngihuruka ngiambiria kuga riu haria ngioneka. Hindi twari baratha haha ri headman akiuga atiriri mundu wothe wina mwana urite ri andikithia ritwa riake na kwao niku ngiandikithia na in case angikioneka to ndakionekire na ngiripota kinya haha Kabati borithi ndakionekire na ndarioneka. He handu ndamucarithie wira na ku Mombatha ngimutumanira oime Nairobi oke Mombatha na ngituma mamu wao nigetha athie akamwire na munengere tigiti nigetha oke. We oigire ndeguka Mombatha ekurutira wira Nairobi. Thiku itanathira nyingi niguo ndacokire kuheo ripoti haria arutagira wira ndaroneka githio gucario ngitwo Mombatha ngiuka guku tugithie tukimucaria here and there tugithie kinya mochari kinya borithi gutire borithi tutathire na tukimwaga. Ona kwanora uguo no ndirataririo ati mwanake uyu anonekana miena itiganite barabara-ini ya Thika Road na matura ngurani mucii wa Nairobi. No ni kuri andu manjira ni mamuonaga mutumia ungi muiritu ungi o wa guku itura akihurira thimu hindi gi akinjira tuma na George ku Saika na ni nguthiete handu nduka-ini
thiete handu nduka-inĩ rĩ ngĩũka rĩ ndaigua ndetwo nĩ mũndũ ndetwo Neri to mũirĩtu ũcio etagwo Neri akĩhũgũra akĩona nĩ George handũ harĩ na kĩrĩa depot ya soda akĩmagũrĩra soda ũcio agĩthiĩ mũciĩ athiĩ mũciĩ rĩ nĩguo macokire agĩcoka ho hau tondũ ndaikaraga kũu mũirĩtu ũcio agĩcoka ho akĩũria mwanake ũrĩa warĩ haha rĩ athire kũ ũcio nake akĩmwĩra atĩrĩ mwene depot ũcio rĩ no gũka mokĩte ndiũ kũrĩa mathire ndakĩmuonire rĩngĩ agĩcoka agĩikara nĩguo akĩmwĩraga tondũ matha wakwa nĩ erigĩte gwĩtwo rĩ gũkũ Sagana akĩmwĩra atĩrĩ ona cucu ndĩrakĩmenyire nĩ akuire cucu wamenyire nĩ okire ndokire mathiko nĩkĩ gĩtũma George ũrege gũka mũciĩ no ndĩũka ũguo rĩu nĩguo erire mũirĩtu ũcio rĩu mũirĩtu ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ wona ndagĩa mwana tondũ arĩ mũritũ rĩ nĩ ndĩrĩ gũtwara rĩu airĩtu ndũkĩ ũhoro wao nĩ gũthiĩ rĩu tũtiacokire kuonana rĩngĩ nake rĩu thutha wa gũikara rĩ oro rĩu recently rĩ nĩguo sister ya Joyce ũrĩa mũnini etagwo Njeri kairĩtu kanini kari karĩa mũirĩtu wakwa ahĩtũka athiaga kwa Joyce tondũ ikaraga na sister yake athiaga kwa Joyce harĩa o shop rĩ na ndĩrakwĩra ũhoro wa last year rĩu ta kĩndũ July ũguo harĩa o shop rĩ atĩ akigua mũndũ akĩmwĩta Joyce tondũ Njeri ũcio rĩ nĩ mahanaine na Joyce mũno akĩmwĩta Joyce akĩhũgũra akĩmwĩra niĩ itakĩrĩ Joyce akĩmwĩra we ndĩrakĩona ũhana Joyce akĩmwĩra ĩhĩ niĩ njĩtagwo Njeri nawe akĩmwĩra we nĩ weũ akĩmwĩra niĩ ndĩkĩrĩ wa George wa kũrĩa kwa Wakinanda gũkũ andũ aingĩ nĩ moĩ no ngĩũria kwa Wakinanda nĩ kũĩkaine nake ũcio agĩtigĩra tondũ kwarĩ gũkĩgĩa tũcibicibi no nĩ mũirĩtu na mwanake nĩ ũraigua agĩkũboti agĩtigĩra agĩthiĩ rĩu atũhũrĩire thimũ ũtukũ thaa 4 cia ũtukũ tũrarĩ na mũirĩtu wakwa tondũ ndĩrakoragwo Nairobi agĩtũhũrĩra thimũ agĩtwĩra tuma na George ngĩmwĩra narĩ kono wagĩtia namba ciake cia thimũ ũguo rĩu nĩ ndirĩ ndaigua ũhoro wake na ndirĩ ndamuona na rĩrĩa mũthia ndamuonete all sops handũ ndacukĩire ngari ani confusaga na sister yakwa Joyce anjĩtaga Joyce na niĩ ngĩmwĩra ndirĩ Joyce so ndiaririkanaga nĩ orĩte after rĩu twatiganire nĩguo ndaririkanire nĩye akĩnjĩra nĩ wa gũkũ akĩnjĩra ndũrandirikana ndĩ wa kũu kwa mbarĩ ya Kinanda so niĩ ngĩciria arenda kũnikoni ngĩmũtiga hau after ndathire lakini ndamwona arĩ na dread koguo ndahanaga ta ũrĩa ndoĩ nĩkĩo ndamũtigire rĩu ngĩthiĩ kwarĩ 2019 mweri wa 5 all sops arĩ na dread na ti mũraihu na ti mũtungu nĩ mũnini ti mũhĩnju gatagatĩ-inĩ manjĩraga nĩ mamuonaga mũrĩ atĩ mũkĩrega kũmũitia namba cia thimũ nĩkĩ kĩrĩa tuonaga twamuona tũkenaga tũkariganĩrwo nĩ kũmũitia namba cia thimũ na oro ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere George Njoroge atacokete na mũciĩ noguo bamĩrĩ ĩno ĩragirĩka makĩria rĩu rĩ ndũngĩmenya kana ũhoro ũcio nĩ wa biũ kana ti wa biũ ndũĩ niĩ ndirĩ ndamuona ona gũtirĩ mwana wakwa ũrĩ wamuona ona gũtirĩ handũ ndĩndacemania nake ona Nairobi ndĩraninire mĩaka 8 ndirĩ ndacemania nake ngamuona ndirĩ ndamuona ndirĩ ndamenya ona ndiũĩ tondũ nĩ waigua nĩ tũtiahĩtanĩtie nake na nĩ ndathire na tũkĩonana nake na akĩnjĩra mami niĩ ndigũcoka thukuru na baba ũguo aranjĩra thiĩ Mombatha ndigũthiĩ ngũikara gũkũ na ndute wĩra haha wiki ĩmwe yathira nĩguo nderirwo ndarĩ ho gũtoĩkaine athire kũ tondũ nĩ gũtuĩkaga mwanake ũcio akiumĩra wĩra wa kĩrabu nĩ thaa 5 nĩguo mahingaga agĩcoka nyũmba ndakorire nguo na ndakorire George na kuma hĩndĩ ĩyo George akĩaga na akĩaga nguo itiarĩ kuo nawe ndarĩ kuo that means ti kũhaijakwo tondũ nĩ aingĩrire nyũmba na agĩkua nguo nĩ kũndũ athire kũrĩa tutamenyaga niĩ no kũrota ndotaga nake ngona okĩte no ndirĩ ndamuona na maitho ona matha witũ arakuire wagĩcayaga nĩ mwana ũcio akoragia athire kũ Njoroge athire kũ ndiũĩ kũrĩa akoragwo no ngoro-inĩ yakwa na thamiri ciakwa rĩ nĩ njiguaga ndakuĩte muoyo tondũ niĩ ndanarota nake kinya agĩũka tũkĩaria nake ta rĩu recently kwĩ hĩndĩ ndarotete nake tũkĩaria nake akanjĩra mami nĩ ndĩrokire ngĩmũria George nĩ kũtũraga akĩnjĩra mami ndikwenda story na gũgĩũka atumia marĩ gũkũ magĩũka kũmuona ndikwenda story na ndikwenda kũrio kĩũria kũrĩa ndĩratũraga tondũ ngoretwo na mathĩna maingĩ mũno ndĩratũraga TZ nĩguo niĩ anjĩrie kĩroto-inĩ koguo rĩ niĩ ndiũ kũrĩa akoragwo no Ngai nĩ kũrĩa akoragwo na nĩ ndĩmũhoyagĩra na ngera Ngai nĩ ngenda kũmuona na maitho na akorwo nĩ akuire kabu menye nĩ akuire no thamiri ciakwa cinjĩraga muoyo
tori mũrũ wa nyina ũcio marumanĩire nake nĩwe wirigĩte kũragwo akĩũragĩrwo Mombatha nĩ kwarutaga wĩra wa biacara ũyũ mwene mũtumia ũyũ ũcio rĩu nĩwe marumanĩire nake na nĩwe mahanaine biũ nake koguo ngoro yakwa nĩ ikoragwo na ruo rũingĩ na maithori maingĩ mũno nĩ ũndũ wa Njoroge mũno ngĩciria nĩkĩ gĩatũmire athiĩ norire nĩkĩ na nĩ thĩna ũrĩkũ watũmire ũndũire tamenyaga nĩkĩ gĩatũmire ona ũmũthĩ ndingĩhota gũgũtarĩria tondũ nĩ ndagire na thĩna ngaga gũkoma no ngĩra Ngai he toro tondũ ndirĩ ũndũ ingĩka na we nowe ũngĩmũruta harĩa arĩ na nowe ũngĩmuona harĩa athiĩte kana harĩa aikarĩte nĩ njiguaga ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno na ngaigua ngoro yakwa ĩgĩthĩnĩka ona ciana ciao ciathĩnĩkire tondũ makĩrĩ anini hĩndĩ ĩyo turamwenda tondũ nĩ mwana witũ na tũmwendete na gĩtũmi kĩa ndĩmwĩte Mombatha nĩ tondũ nĩ ndĩmwendete ndendaga nake athiĩ wĩra handũ hangĩ handũ ũcio arutaga. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwanake wao George Njoroge. Rĩu George rĩ no nyende gũkũria harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ either nĩ wĩra ũraruta kana nĩkĩ ũreka nĩ ndĩrakũbatara gũkũ mũciĩ kinya ciana cianyu nĩ itũraga icayaga nĩ ũndũ waku nĩ matũraga moragia kaĩ wathire kũ nĩ magĩire na kĩrĩro kĩa ngoro kĩingĩ na kũgirĩka koguo rĩ coka mũciĩ ona angĩkorwo he mũndũ wa kũhĩtĩirie rĩ niĩ nĩ ndĩrahoya kũrekera gũkũre mũsamaha koguo ũcoke mũciĩ na ũngĩona nĩ ũrĩa wothe ũngĩkuona rĩ wĩtĩkĩre gũka mũciĩ nĩgetha waranĩrie na andũ anyu ingĩigua wega mũno tondũ nĩ ngoragwo na thĩna mũingĩ mũno kinya ngĩgĩa kinya pressure nĩ gwĩciria ũhoro wake ingĩmwona no ngene mũno ngoro yakwa ndĩngĩcoka gũthĩnĩka kaba ndĩmuone haha akĩgiĩka kana anjĩre mami nĩ ndoka na ndũraga kũna na kĩrĩa gĩatũmire thiĩ nĩ gĩkĩ kana ona gũtangatha maũndũ mothe rĩ gũkũ nĩkuo kwa acoke mũciĩ nĩ ndamwĩhoya ona angĩkorwo he mahĩtia ngĩigua kana igue ndangĩhota gũka gũkũ nĩ tondũ wa kũra rĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte na nĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩte na no nyende oke na ithuothe on behalf ya niĩ rĩ nĩ tũmwĩtĩkĩrĩte kinya ona hĩndĩ ĩyo kinya mũrũ wa nyina merwo nĩ Njeri ũguo rĩ maigĩte nĩ hawa muona tũthi tũkamwethe. George we mwana witũ na nĩtũkwendete na nĩ tũkwendete kuma gũciarwo gwaku tũkũrerete wega na nginya twagũthomithia na rĩu ũngĩcoka no tũkene mũno ũngĩcoka ũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũkũmicaga mũno wĩta mwana witũ brother ciaku nĩ ikũmicaga your sister Karen nĩ akũmicaga mũno na nĩ tũkũhoyagĩra na twanahoya na twanehinga kũrĩa irio nĩ ũndũ waku na no twende ũcoke mũciĩ inde macio mangĩ tũtigagĩra Ngai. Makoro George nĩ ndamenyaga nĩwe nĩngĩakwarĩirie nĩngĩagwĩrire ũcoke mũciĩ rĩu nĩ tũkũmicĩte tũrenda ũcoke mũciĩ nĩ tũkwagĩte mũno korwo ndamenyaga nĩwe ndingĩagũtiganirie ũguo nĩ sorry coka mũciĩ. Ndagatha gũkĩra nĩ kũmũnyitanĩria gũcoka mũciĩ koguo nĩ twamwĩtia mũciĩ ũyũ acoke kũrĩa ciarĩtwo na nĩguo twetana kuma igũrũ we Ngai ũrĩa ũmũtũrĩtie na Ngai ũrĩa ũramuona ũtũrehere George nacio ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. George Njoroge wathire kũ? Maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩrĩ mũciari atekwona mwana wake rĩ ta rĩu nĩwona ona ciana iria cikaraga Nairobi tegũthiĩ kuona aciari ao rĩ cigaikara Nairobi ona nĩ irathũkũma na wiguage nĩ mũraria na thimũ na me wĩra rĩ na mũciari ndaramuona rĩ gĩkeno kĩa mũciari nĩ kuona mwana wake ona akorwo ndarakũhe kĩndũ akona nĩona wĩ mũgima nĩ akuona na nĩ wathiĩ wĩra-inĩ waku. Njĩtagwo Simon Kibe.